Nĩ maabitha ma scout me mĩhang'o-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie taũni-inĩ ya Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. O mũndũ egwatĩire mweke wake na muoroto arĩ gũtheria taũni ĩno ya Mwea meharĩrĩria-inĩ ma gwĩthemana na mũiyũro ũrĩa ũtanyĩtwo guothe bũrũri-inĩ. Na kũringana na maabitha anene a scout matongoretio nĩ Bernard Karanja, maugĩte atĩ makinya ma matacũkĩtio na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari a kaunti ĩno matinahobanĩrio nĩ mũiyũro wa mbura. Nĩ ũndũ nĩ tũrenda kũmonereria kĩoneki monereria mwega wa kũbota kũtheria environment, nĩgetha environment ĩkorwo ĩtheru, na nĩkĩo twanyitana nĩgetha tũbote gũthiĩ namo na mbere na tũmonie atĩ thoko ĩno kũringana nao moete makinya mana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ taũni ciothe nĩ ciatherio mĩtaro yacio na iria kaingĩ thinganaga mahinda-inĩ kwa mahinda angĩkorwo rĩrĩa kwĩna ũgwati wa mbura. Koguo no tũrie na gĩtĩo, tũrie national government and the county government manyitane magerie gũtũthondekera mĩtaro gũkũ na magerie gũkarabati gũkũ na gũthondekera na kuongera shade. Twenda gũthomithia ciana citũ cia scouts tondũ nĩo future leaders, makorwo makĩmenya ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie, mũno makĩria ũtheru, na nĩguo tũrigĩrĩrio na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga andũ nĩ ũndũ wa gĩko, na nĩkĩo twetĩte scout yothe. Morĩtie thirikari ya kaunti na ya gĩbũrũri gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũthera kĩhonia aikari a mataũni maya na arĩa magũmagĩrwo nĩ mũiyũro wa mbura wona kwaura. Nĩ twa notice drainage citũ ina gathĩna, kwĩna blockages nyingĩ mũno na drainage imwe ina kinya gĩko kĩrĩa kĩra block maĩ such that kwaura nĩ ũkoraga rĩu mbura nĩ yahingĩrĩrio nĩ gĩko kĩu, maĩ macio ma mbura na gũkagĩa floodings. Tũngĩhoya thirikari itũ ĩtũteithie kwa block drainage icio ciothe nĩguo at least ona rĩrĩa kwaura mbura ĩtigakoragwo atĩ twakorwo tũteharĩirie tũgateng'eraga rĩrĩa mbura yũkire ya flood, nĩ hingo tũrateng'era kwa block drainage icio. Maĩ maya matikona drainage system njega, koguo maĩ macio maingĩraga thĩinĩ wa nyũmba cia andũ na andũ makabidi mathame, angĩ makabidi mathamĩre mathukuru-inĩ. Koguo no tũrie the stakeholder arĩa magĩrĩire, the county government, national government, matũnyitĩrĩre kana mathondeke drainage system njega, nĩgetha andũ ma Mwea rĩrĩa kana taũni ya Ngurubani, nĩgetha rĩrĩa kwaura gũkorwo gũtirĩ na thĩna wa maĩ. Oho rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa makoretwo magĩikara hakuhĩ na njũĩ makorwo magĩthamĩra kũndũ igũrũ na nĩguo gwĩthemana na munĩko wa mbura. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.